Twambĩrĩrie service na kũina rwĩmbo 238 tũtongoretio nĩ kwaya. Ũtugi wa magegania, Mwathani nĩ ũtugi wa ũtugi wa magegania, Mwathani nĩ ũtugi wa magegania, ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Ũtugi wa magegania, Mwathani nĩ ũtugi wa magegania, ũtugi wa magegania, Mwathani nĩ ũtugi wa magegania, nĩ ũtugi wa nyonirie gwĩtigĩra Ngai, ũkenina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie. Ũtugi wa magegania, Mwathani nĩ ũtugi wa magegania, ũtugi wa magegania, Mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Mogwati-inĩ maingĩ na ũtugi ũcio wiki nĩũkanginya gwaku. Ũtugi wa magegania, Mwathani nĩ ũtugi wa magegania, ũtugi wa magegania, Mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ, nĩokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Ũtugi wa magegania, Mwathani nĩ ũtugi wa magegania, ũtugi wa magegania, Mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Na ũtugi wa tũhũ
aciari aitũ nĩ wĩkĩte wegane twauga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ wĩkĩte wega gocai Mwathani wa therũ ũtũmĩte iria irĩkũ God is good. Tumpigie Bwana makofi. Tunataka kuapologize kwa sababu ya kuanza service late. Nilianza na mikutano ya asubuhi ya leadership ya English service and then alafu mambo ikaoverlap kidogo. So we apologize for that. And then secondly, tuko na team kutoka archdeaconry, spouses ya clergy na my evangelist. After ikifika wakati huo mtawaona. So we are so honored on behalf ya PCC na nani na mtumia wakua mwendete muno. Tunawakaribisha nyinyi wote mjisikie mkiwa pahali inapofaa. So kwa wageni wengine wote Mungu awabariki. This is St. John's Mamuto, na kwa wale ambao wanatuangalia online locally na abroad, Mungu awabariki mnapoendelea kufuata service. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu kwa sababu ya upendo wako wa ajabu. Asante Mungu kwa sababu ya this congregation ambayo umetupatia asubuhi ya leo. Utubariki Mungu, umsaidie Sister Warira anapo lead the service, na umoteidhie ndungata yako nyina wa shiko anapojiandaa kutuhubiria, na my team of lay leaders ambayo Mungu umetusaidia tuweze kusaidiana na wao. Amenipatia ili ndiposa Mungu atumie zile talents ambazo umewapatia. Asante Mungu kwa sababu ya this huge group ya clergy spouses na evangelist spouses. We pray God ya kwamba Mungu awabariki, na vile Mungu umewasaidia wakasunguka kwa archdeaconry na bado wanaendelea kwa fellowship. I pray God that you may be with them kwa ajili ya utukufu wa jina lako. So tubariki wakati ambapo tunaanza hii service katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunyitanire thini wa mafuku maitu ma mahoya. Karatathi namba 6 twi hamwe. Mwathani aroikara na inywe na ikara nawe. Andu a Ngai tunganite haha umuthi tucokaniririo ni Roho wake, tukiririria kuigua kiugo giake na tugoce ritwa ritheru ria Mwathani, tugayane uhoro wa wega wake munene, na tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathi yothe. Ningiri tukite tucanjamuke thiini wa wendo wake, na tucoke tutumwo na thayo wake. Turi agai au tonga wa ithe witu, turi agai hamwe na muri, ni undu wa kweruhio thiini wa Roho, ni tutuikite umwe. Tuthie karatathi namba 3. Ekae utugi waku Ngai ni kindu kiri batai, ciana cia kerende igakigiritagia kigunyine kia mathagu maku, irihonagio onoru wa nyumba yaku, ihonage o wega, na rũĩ rwaku rwa gĩkeno nĩruo irĩtũmaga inyuĩre. Weri nĩwe gĩthima kĩa muoyo, na tũrĩmũrĩkagĩrwo nĩ ũtheri waku. Tucoke karatathi namba 7.
Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa mandũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie ithuothe. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cininaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na twaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatwarĩre mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mũhia wĩrĩrĩte na akamũrekera ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, arĩa morĩte nĩ monekete, na gwega na ũtuki wake igũtũra irũmare na inyuĩ matukũ ma mĩoyo yanyu, na nĩ mũgũtũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩtũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Ũcai Mwathani, rĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Kũgocwo gũrokia kwĩ Ngai ithe wa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogia kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogia kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerũragĩria na agatuĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩna ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie. Ngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩna ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tũikare thĩ tũthomerwo ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria. Mwathani agocwo. Mũrĩega rũcinĩ. Ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria rĩkuoneka Ndari mũrango wa 9, Numbers chapter 9, twambĩrĩrie verse 15. Ndari 9 twambĩrĩrie 15. Na rĩrĩ, mũthenya oro ũcio gĩikaro gĩakirwo rĩ, itu rĩgĩkĩhumba gĩikaro kĩu, o kĩu kĩa hema ya ũira, na hwaĩ-inĩ rĩ, gĩgĩikara igũrũ rĩa gĩikaro kĩu, rĩkonagwo rĩhana ta mwaki o nginya rũcinĩ. Ũguo nĩguo gwacokire gũikara hĩndĩ ciothe. Itu rĩgakĩhumbaga na ũtukũ rĩkonagwo rĩhana ta mwaki. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe itu rĩu rĩeyoyaga na igũrũ, rĩehera hema-inĩ ĩyo, ciana cia Isiraeli igakĩgwata rũgendo. Na rĩrĩ, handũ harĩa itu rĩu rĩrĩrũgama, ciana cia Isiraeli ikamba hema ciacio ho, o ta ũrĩa ciathagwo nĩ Jehova rĩ, ũguo noguo ciagwataga rũgendo. Ningĩ o ta ũrĩa ciathagwo nĩ Jehova, ũguo noguo ciambaga hema ciacio. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe itu rĩu rĩaikara rĩrĩ igũrũ rĩa gĩikaro kĩu, nacio igagĩikaraga itekwambũra hema ciacio. Na rĩrĩa itu rĩu rĩaikaraga rĩrĩ igũrũ rĩa gĩikaro kĩu matukũ maingĩ, ciana cia Isiraeli igatũũra cietereire o nginya rĩrĩa igathwo nĩ Jehova,
igagĩtiga gũthiĩ rũgendo. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe na ĩmwe itu rĩu rĩaikaraga o matukũ manyinyi rĩrĩ igũrũ rĩa gĩikaro kĩu. Namo matukũ macio igaikara itekwambũra hema ciacio o ta ũrĩa igwathwo nĩ Jehova. Ningĩ o ta ũrĩa ciathagwo nĩ Jehova rĩ, ũguo noguo ciacokaga kũgwata rũgendo. Ningĩ rĩ, hĩndĩ ĩmwe na ĩmwe itu rĩu rĩaikaraga ho o kuma hwaĩ-inĩ nginya rũcinĩ. Na rĩrĩa rĩaroka kwĩyoya na igũrũ rĩkehera, ciana cia Isiraeli ikagwata rũgendo. Kana rĩngĩrũmanĩrĩria gũikara ho ũtukũ na mũthenya, o hĩndĩ ĩrĩa rĩkeyoya na igũrũ rĩehere, noguo ikagwata rũgendo. Ona rĩngĩtuĩka rĩgũikara mĩthenya ĩrĩ kana mweri kana mwaka rĩrĩ igũrũ rĩa gĩikaro kĩu rĩtũire ho-rĩ, ũguo noguo ciana cia Isiraeli ciaikaraga itekwambũra hema ciacio na itithiĩ rũgendo. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa rĩeyoya na igũrũ ikagwata rũgendo, o ta ũrĩa igwathwo nĩ Jehova rĩ, ũguo noguo ciambaga hema ciacio. Ningĩ o ta ũrĩa igwathwo nĩ Jehova, noguo ciagwataga rũgendo. Nacio ciaikaraga cietereire o ũrĩa irĩathwo nĩ Jehova, o ta ũrĩa watho wa Jehova ũrĩa athaga Musa watariĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Jehova. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai, thengio nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega. Rekei tũrũgame ithuothe tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio. Karatathi namba 26 twĩ hamwe. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akauma kũu oke gũkũ acirĩre arĩa memo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare nawe. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuoherera matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tũthiĩ karatathi 30 tũnyitanĩre Article 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩrũiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia mĩrimũ ya ngoro. Gũtirĩ ona ũmwe. Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩarĩtũtongoragia, gũtirĩ na
maitũ ma mahoya karatathi namba 451 mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi namba 451 page 451 ihoya rĩa mũthenya nĩ kiumia wa gatatũ hĩndĩ ya kũguranĩrio gwa Kristo. Ithe witũ mwene hinya wothe, nawe ũiyũirwo nĩ ũtugi, o ta ũrĩa mũrũguo Jesũ etire arutwo ake a mbere, akĩmagarũra magĩtiga gũtuĩka ategi a thamaki, akĩmatha matuĩke ategi a andũ. Twahoya o ũguo taguo, ona ithuĩ twĩheane wĩra-inĩ waku na kĩyo kĩnene, na twathĩkĩre mwĩto wake. Amen. Amen. Nĩ kũrĩ hingo tũtarĩ nake, gũtirĩ ona ĩmwe, kwĩ hingo wendo wakĩo wĩthira, gũtirĩ ona ĩmwe, Jesũ nĩo Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia, rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtore marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoe twĩ hamwe, Ngai atũhe wega wake. Karatathi namba 33. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũra muoyo, we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ, tũtongorie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ maitũ mothe, na ũtũme twĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũrathime twakũhoya, Turĩrie kĩrathimo mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya. Bwana asifiwe. Mũrĩega, Ngai nĩ mwega, mũtikĩnjoere guoka ũtũgeithanie, na hĩndĩ ciothe tũkwĩra Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũringĩra kĩama mũthenya wa ũmũthĩ. Ona nĩ wega tũke thĩinĩ wa nyũmba yake, no na nĩ wega tũtue matigari. Aingĩ me thibitarĩ na angĩ nĩ mahurũkĩte. Niĩ nawe nĩkĩ tũngĩthukĩra Ngai nakĩo? Tũngĩmwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wake, tiga tũmũcokeirie ngatho nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũgoca Mwathani na rĩa kũmũthathaiya. Mũini wa rwĩmbo araugire atĩ ti tũhũ kwaragĩria Ngai, kana no niĩ njiguĩte? Ti tũhũ kwaragia na Mwathani, na koguo nĩ tũgũthiĩ mbere ya Ngai, na tondũ twĩna ageni mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ mahetwo iheo nĩ Mwathani, ngũmahoya moke matũtongorie ũmũthĩ nĩgetha kũgĩe na ũgarũrũku, matũtongorie na kĩgoco na nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai, na nĩgetha tũcoke gũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Rekei tũrũgame kanitha tũgoce Mwathani nĩ tondũ nĩ mwega. Ũkai ageni aitũ mũtũtongorie na nĩ tũgũkena. Nĩ wagĩrĩire gũtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kũnyihĩrio, ona ningĩ kũinamĩrĩrwo, tondũ we wĩ Jehova ndũire. Ĩkĩraga Ngai ta maithori, aroro onokio wa Ngai, ajarĩire nene mũnatho, na nonio yatũragia muoyo. Jake mũtirĩgo,
nĩwagia muoyo nĩwĩkĩte wega nĩwĩkĩte wega wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩwĩkĩte wega nĩwĩkĩte wega nĩwĩkĩte wega wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩwĩkĩte wega nĩwĩkĩte wega nĩwĩkĩte wega wĩ mwega na nĩwagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩwĩkĩte wega ũkai muone Jesũ nĩ mwega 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 harĩa hothe Jesũ athiaga ekaga wega harĩa hothe Jesũ athiaga ekaga wega cera cera Ngai cera tũrathime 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 ngerumĩka norĩa mũrathime ngerumĩka norĩa mũrathime ngerumĩka norĩa mũrathime ngerumĩka twakagũkwĩra wĩ mwega twakagũkwĩra nĩwagĩrĩire twakagũkwĩra wĩ mwega twakagũkwĩra nĩwagĩrĩire twakagũkwĩra wĩ mwega twakagũkwĩra nĩwagĩrĩire twakagũkwĩra nĩ wega twakagũkwĩra nĩwagĩrĩire twakagũkwĩra wĩ mwega twakagũkwĩra nĩwagĩrĩire Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia moroi bara wako ngegania Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia moroi bara wako ngegania Jehova Jehova
Asante kwa sababu ya our families, asante kwa sababu ya maisha yetu. Asante Mungu kwa sababu umebaki ukiwa Mungu even the beginning of this year, Lord. Na Mungu ni asante kwa sababu ya ile vision ambayo tuko nayo. Asante kwa sababu ya zile needs ambazo tuko nazo Mungu. Lord, we pray for healing. Wale ambao wanahitaji healing, we pray God Almighty for restoration of peace. Wale ambao wana experience challenges in their own life, katika jina la Yesu. We declare financial breakthrough kwa wale wana struggle financially, and we pray for provision kwa wale ambao wanahitaji school fees ya watoto wao, wale wako primary, wale wako secondary, wale wako colleges na universities. Na wale ambao Mungu wana hustle, wanatafuta jobs, God, we pray that you may provide for them, oh God. Lord, we pray kwa sababu ya every business in the name of Jesus, ya kwamba kwa mwaka huu wa 2022 it is sahihi ambayo tutaona kwamba Mungu businesses zikiinuka na Mungu ukitransform our lives and our personal levels in the name of Jesus and our relatives, oh God. So tubariki Mungu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana, tukae chini. Before sasa tuendelee tufanye these other things ambayo tunafanyaga kama culture ya church, ningetaka kualika leadership ya spouses. Nitakuita my wife aite her team, wale ambao wamekuja umoja tuwe na spouses ya clergy na evangelist wa archdiaconry. Most of the time, sometimes mna notice ya kwamba hayuko kwa service. So hiyo fellowship yao ya kusunguka leo amekuja kwetu, na kwa hivyo nitamwalika and then alafu alike her team. Karibuni. Mundu wakaoka. Okay, kanitha Mwathani agocwo. Karibuni. Mwathani agocwo ringi. Ndi mwega na ngoro yakwa ina kirigiriro gia guthii mucii wa matu-ini. No ni muthenya wa mwanya tondu twina atumia atungatiri na atumia ahunjia. Ng'ang'a. No Ng'ang'a ndakiriho. So it's a good day. Ni uria nguga tondu ndirikiaria ndi mucii ni kumera karibu muigue kuria kwagiriire, and we are grateful, we are honored ni tondu wanyu guthoma na ithue. Ni nguria wa secretary eke introduction. Mwathani agocwo. Mutungatiri witu, our leaders, the leadership of HCK St. John's Mwimuto na Kristiano the Muriega. Tuhetwo mwaka mwerũ nĩ Ngai nĩgetha tũmũgocithie na kĩrĩa gĩothe twĩna kĩo. Mũrega ona tũnua twitũ to tũgĩkogoca Ngai. Njuge njĩtagwo Rehab Wanjikũ wa Mũirũrĩ na twĩ kahinda ka mwanya, koguo rekei mũnyone nĩgetha njĩtagwo Rehab Wanjikũ wa Mũirũrĩ na ndĩ mũhonoku. Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa na nĩ ndĩmũgocete mũno na nĩ tondũ wa kũhe mũthenya wa ũmũthĩ harĩ na gĩtũmi. Na nĩngenete mũno nĩ tondũ wa gũka gũkũ HCK St. John's Mwimuto nĩgetha tũnyitanĩre hamwe na inyuĩ Kristiano nĩgetha tũmũmenye na ithuĩ mũtũmenye. Bwana asifiwe. Nĩ mũiguaga atumia atungatĩri na atumia a evangelists, no nĩ ngwĩhoka na ndiũĩ wega, no ndigwĩciria mwana ona kaũndũ ta gaka. Nĩ mũrĩ muona mwana ona kana mũtikonete mwaka ũyũ, koguo tũhũrĩre irũhĩ ndĩnyihĩtie mũno. Nĩ tũthiaga fellowship na diocese yothe atumia atungatĩri na ahunjia nĩ mathiaga fellowship, na ta Kabete archdiaconry nĩ tũgĩkoretwo tũgĩthi fellowship. Na one of our agendas tukiuga nĩ tũkwenda kũmenya kanitha maitũ mothe, tota rĩu nĩ tũgĩkĩrĩka Gatara, nĩ tũrĩ King'ero na nĩ tũrĩ Gathiga, na kanitha icio ciothe nĩ citũ. Ndangĩhota o imwe iria cia archdiaconry ĩno ya Kabete, no ndiona kana inyuĩ Kristiano nĩ mũĩ kanitha icio. Koguo ithuĩ tũgĩtua ta atumia atungatĩri na evangelist atĩ nĩ tũgũthiũrũrũka Kabete nĩgetha tũmenye makanitha maitũ, tũmũ meet, tũcemanie na inyuĩ, tũmũmenye na ithuĩ
mutumenye kana mugituone na nä tå koretwo tå gä ka å guo no å yå nä kanitha wa må gwanja kuma hä ndä ä rä a twambirie gå thiå na nä ngwenda ndä mwä re my sister tondå mwä taga my sister nä tondå må thuri wake wa very good friend marä kä rathi kä mwe na må thuri wakwa karå heni na in that virtue agä gä tuä ka må rata wakwa må no wa hakuhä netagwo Cikutani. Bwana asifiwe. Na nä we agä koragwo ciarä ndä wa gä kundi gä kä ti tondå no nä mwe leadership ya kanitha wa Anglikani å rä a thiaga ciarä ndä in virtual of Archdeacon mutumia wake nä area dean na nä akä å ririo nä Archdeacon na rutha rwa mutumia wa bishop witå mama Ciko akoragwo ciarä wa gä kundi gä kä nä getha fellowship ĩthi na mbere. Bwana asifiwe. So my Madam Felicia, I really want to appreciate you. Nĩ tondũ toguo mũrakiona we have come in numbers. Ndarĩ atĩra mũcemanio no mwe na tũhũragĩra thimũ o mũthenya gũtũgeithia na gũtwĩra tũhoyanĩre. Bwana asifiwe, mũhũrĩre irũĩ. She's a great lady and I really envy her. Koguo nĩ ngwenda tũgwete very briefly wĩgwete niĩ ngĩtagwo Rehab Wanjikũ wa Mũirũrĩ na nĩ tondũ wa tha cia Ngai tũratungata ACK St. Luke's Kĩng'ero ũguo rĩ mũndũ eyuge na mũtungatĩri agĩtagwo Mũirũrĩ ũguo nĩgetha mũmenyeka nĩ wa evangelist kana nĩ wa clergy because you might see them here. Bwana asifiwe. Tondũ mangĩgũpost mũgũkũ one of them githĩ to mũkamamenya mũkaiga nĩ mokĩte koguo rekei megwete nĩgetha tũthi na twarĩkia tuthomaga service ya mbere tugacoka tugathoma ya kerĩ just for presentation and introduction then tugo proceed to our fellowship. Koguo mona twaima ti tondũ wa ũndũ ũngĩ because we have to continue. Thank you muno. I had to say that. Asante. Muriega. Bwana asifiwe. Muriega kanitha. Njĩtagwo Wanjirũ wa Gaitho na Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Tũratungata kũrĩa St. Philip Gatara na nĩ ndakenera Ngai nĩ tondũ wa kũmuona. Rĩrĩ ti rita rĩakwa rĩa mbere nĩ ndarĩ gũkũ kana ka mũtungatĩri gakĩbatithio and they are our great friends. May God bless you. We are happy. Mwathani agocwo kanitha. Njĩtagwo Wambui wa Njoroge, mutumia wa mũhunjia Kamau wa Mĩrĩ Mother Church Kabete na mĩaraho ya ũmũthĩ Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Happy New Year. Njĩtagwo Grace wa Gĩtaũ wa mũhunjia wa Kĩbĩcĩko. Mwathani arogocwo. Na niĩ njĩtagwo Mercy wa Mũthami ndĩ mũhonoku, mutumia wa Evangelist Stevenson Mũthami Ngũre Parish. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Esther Mũkuhĩ wa Nyoro na ndĩ mũhonoku, tũtungataga Rũkũbi Paris. Ndĩ mutumia wa mũtungatĩri. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Rose Gĩtaũ na ndĩ mũhonoku, tũtungataga Mwathani agocwo. Njĩtagwo Rose Gĩtaũ na ndĩ mũhonoku. Rĩu nĩ mũranjigua. Njĩtagwo Rose Gĩtaũ na ndĩ mũhonoku, tũtungataga St. Joseph Kanyarĩrĩ. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo Purity wa mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Matthew na Jesũ nĩ mwathani tũratungata Sula Paris. Ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani kanitha. Mũrĩega inyuothe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Karo wa Peter wa Cũcũ, tũtungataga kanitha wa Kĩinĩkĩ. Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Jacqueline Jerry wa mũtungatĩri Captain Elijah Mwangi twĩ St. Andrew Kĩhingo na ndĩ mũhonoku na nĩtũkenete nĩ ũndũ wa gũka gũkũ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ona nĩkĩo twĩ gũkũ tondũ Ngai nĩ mwega. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Beatrice Mũthoni wa mũtungatĩri Samuel Mwangi, tũtungataga Gathiga St. Stevens na makĩria ya ũguo nĩ nyendete Jesũ
nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnginya ihinda rĩrĩ mwaka mwerũ ngawona. Ngai atũteithie tũgĩe na mwaka mwerũ mwega. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Kanitha nĩ ndamũgeithia mũrĩega. Njĩtagwo Lucy wa Mbui wa Chege. Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa, na nĩ ndĩmũkeneire nĩ tondũ nĩ aretĩkĩrire niĩ nawe tuone mwaka wa 2022 gũtarĩ kĩndũ tũmũhete igũrũ rĩa tha cia Ngai iria itũkinyĩirie gwatona mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime. Tũtungataga kanitha wa St Andrews Kahuho, na mũthuri wakwa nĩ mũtungatĩri Captain Michael Chege. Bwana asifiwe. Mwathani akumio, na nĩ marĩtwa makwa nĩ Mĩrĩ wa Ithĩra wa Njogu wa mũtungatĩri Kĩmondo, nĩ njuge nĩ honokete. Kwa ihinda rĩrĩ tũratungata kanitha wa ACK Mũthũre. Kanitha nĩ ngwenda kũmũgeithia na wendo wa Mwathani mũrĩega. Gocai Mwathani. Njĩtagwo Charles, mũtumia wakwa nĩ Lydia, tũtungataga St Mark's Ndũrarua. Thank you. Praise the Lord. Yanenehe. Amarĩtwa njĩtagwo Karanja wa Ng'ang'a, na Ngai nĩ mũrĩithi na mũtongoria wa muoyo wakwa. Tũratungata kũrĩa St Emmanuel Mũthũre, mũtumia wakwa Evangelist Tabitha Karanja. Praise God. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo Catherine Wangari wa Karanja, tũtungataga kũrĩa St Mary's Ngure, ũguo mũthuri wakwa mũtungatĩri kuo, na nĩ ngenete mũno nĩ gũka gĩikaro gĩkĩ. Ngai witũ amwĩke wega. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Na niĩ njĩtagwo Karo wa Njikũ wa Kimani, makĩria ũguo ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũratungata kũrĩa St Andrews Kĩhingo, mũtumia wa Evangelist Kimani Elijah. Mwathani agocwo. Rĩtwa nĩ Beatrice Kabura wa Maina. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Mũthuri wakwa nĩ mũtungatĩri St Paul Mother Church Kabete. Ngai aromũrathima. Mwathani agocwo. Amarĩtwa nĩ Joyce wa Ngoi, na mũthuri wakwa nĩ Evangelist Peter. Tũtungataga kanitha wa Shura. Mwathani amũrathime. Amenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ tito gũtũragia ndungata na igũrũ tito gũtũragia ndungata ina Ngai nakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wathomire Jordani tomboya-inĩ
tulikuwa tunataka tuwa bless, tulikuwa tunataka kuwaombea. Thank you so much kwa sababu ya kuchoose St. John's Mamuto na kugiana that idea ya kumove around churches. Tunashukuru kwa sababu ya ile support mnatupatia tukiwa clergy. Na Ndungata evangelists, most of our evangelists are students in colleges na wanatusaidia sana. Kwa hivyo Mungu ataendelea kuwabariki. So kanisa, why don't we stretch our hands na tuweze kubless these families. Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya this team ambayo Mungu ameweza kufanya ministry ya Chidikonari ya Kabete na Mount Kenya South iweze kuwa so successful, Lord. Asante Mungu kwa sababu ile support unapatia Chidikon wetu. We make sure kwamba kuna this idea ya them fellowshipping together, praying together, na go straight ajaisi nyundo wawera waku. Tukiwa na congregation ya St. John's, tunawabariki this team. Na tunaomba kwamba ukutane na needs zile zote ambazo wako nazo as families. Na ili ndiposa Mungu wakati ambapo wanakuhudumia waweze kukuona katika maisha yao. Wabariki Mungu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. So hatutawaweka kwa sababu tunajua kwamba wanakuaga walikuwa kwa English service and then alafu wakakuja ku make that presentation. So ningewaruhusu sasa muende huko pale mnafanyaga meeting and then alafu tuweze kubarikiwa. So wanaweza move, kwa hiyo wanaweza tupatia, actually kwa hiyo wanaweza fanya presentation ili ndipo sasa tuweze kubarikiwa. So kwa hiyo kujeni mfanye presentation. Cheruhe ryawe mwathani kiheo giki gĩa gũkũinĩra otorĩa wewe rwagia mũthenya narĩo warĩ kĩratha. Cheruhe ryawe mwathani kiheo giki gĩa gũkũinĩra otorĩa wewe rwagia mũthenya narĩo warĩ kĩratha. Ndarora mĩaka nĩ mĩthiangu, matukũ makwa mathire, na rĩko rwĩ ihinda rĩa mũthia, no nyine gũkĩra mbere. Njeruhi rĩawe mwathani kĩheo gĩkĩ gĩa gũkũinĩra otorĩa wewe rwagia mũthenya narĩo warĩ kĩratha. Otorĩa mũhuri wa iratwa rokaga gũcicairithia iratu kaheana ta njerũ cairithia kĩheo gĩkĩ. Njeruhi rĩawe mwathani kĩheo gĩkĩ gĩa gũkũinĩra otorĩa wewe rwagia mũthenya narĩo warĩ kĩratha.
Thengio muno kwaya nĩ ũndũ wa kũgathĩrĩria Mwathani na rwĩmbo rwega ũguo. Mahinda maya namo nĩ tũkũrehe gĩcunjĩ gitũ gĩa 10 na nĩgetha tũcoke kũhoerwo. Kwaya rwĩmbo. Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twegera nawe. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo, nĩgũtũhe kĩrĩa gĩothe twamuoya, twamũtegera na wendo, nĩgũtũhe mũthi wa irio na mahiũ, twamũtegera na wendo, mawĩra maitũ namo mone umithio, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Wale ambayo wamepeana 10% in the course of the week kwa paybill wanaweza kuja pia. Wale ambao wametupatia gift ya 10% kwa paybill kama wako wamekuja, ili ndipasa tuweze kubarikiwa. Any other person? So keheweka 10% kana gĩcunjĩ kĩa 10 ikoragwo na a huge impact thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Mkristiano, because it is the only section ambayo Mungu amesema kwamba mnijaribu kwa kunitolea 10% kwa kila ambaye nimewapatia. Na tunataka a generous God with the abundance of everything. Mungu anaweza kukuprotect kwa expenses na exploitation ya ngoma. Sometimes tunapata resources na they are blown away, zinaenda tu, zingine unanyang'anywa, zingine zinaenda na njia tofauti. So Christians wana tithe kwa sababu it is the only portion warutaka gĩcunjĩ gĩa 10, the 90% ambayo imebaki ikatuweka so insured. Ni kama gari ambayo ikiwekwa comprehensive insurance, you have 100% ya kwamba you will get your car back. Ikiibiwa, ikifanyika kitu kingine yoyote, you are so safe. Kwa hivyo ndungata isi wala ambao wamekuja hapa mbele, just know ya kwamba a God we follow by faith is able to restore your hope, is able to protect you, akakohe thayo wa ngoro na wa meciria, na akamultiply your resources. Na mwaka wa 2022, the vision you have and the objectives ikatuweka fulfilled. Ngai mwene hinya wothe ni undu wa ndungata ici ciaku Mwathani. Wabariki Mungu, waweze kukuona, waweze kutestify katika jina la Yesu. Kwa sababu ya mwaka ambayo tumeanzisha na mururumo menene muno, God, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu kwa hii wave na kwa hii cloud ya success ambayo Mungu umetupatia this year, ya kwamba hawa kusiwahi kuwa na mmoja ambaye amebaki nyuma. Mungu ninaomba katika jina la Yesu that God, you give them that hope and that energy katika jina la Yesu. Na wakati ambapo tunakuja kwa altar kunail, tutuwakaka so assured with peace na protection yako Mwathani. And when your hand is upon our lives, toka tuweka safe. I pray in the name of Jesus that every person ambaye uko hapa na wale wanatuangalia online, tendugata yako, I speak to their lives, oh God. I speak transformation kwa zile issues ambayo wana experience. I pray God ya kwamba Mungu wasaidia ideas ambazo wako nazo iweze kuwa fulfilled in this year katika jina la Yesu. Na wale wanakosa peace in their lives, I pray God for peace katika jina la Yesu Kristo. Ndahoya uhotani katika jina la Yesu. And the devil, wacha nikukumbushe shetani ya kwamba Isaiah 54:17 inasema kwamba kutile mwote wa mbara
ambayo imetengenezwa juu yetu itafaulu. Na wale ambao wako hapa despite ya intimidation ya ngoma, tunapangua katika jina la Yesu Kristo, and we rebuke the devil ambaye anatunyimaka peace katika jina la Yesu Kristo. Na our families are safe, our families are going to prosper, our families watakuwa na katika maisha yetu kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Na mwadhani ambaye Mungu tukukupatia una multiply na una triple na okaradhi mamoko wera wa moko maitu. Ubariki wale wako hapa katika jina la Yesu. Na ili ndipo sasa tuweke testimony to any person ambaye anapata resources na anafeel ya kwamba amepeana too much na hajai kukuona katika jina la Yesu. Wakiona prosperity kwa wale ambao wako hapa, wakiona watoto wakienda universities na wakipata scholarships, mwadhani kazi yako inainuka katika jina la Yesu Kristo. Wakiona experience healing kuanzia arthritis katika jina la Yesu, kuanzia diabetes na any other challenges ya mwere, wakiona Mungu katika maisha yao, mwadhani watu watakuwa na hope ya kukutumikia katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu ndenduga tayaku na mchungaji wao ninawabariki katika jina la Yesu Kristo. Na wale ambao wanatuangalia diaspora, wale wanatuangalia online locally, naomba Mungu blessings zako katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ni Mungu mwaminifu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Ninyonete uria Ngai wekaga aria othe makwĩhokete nĩ ngoroho magegania na tha ciaku. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga aria othe makwĩhokete nĩ ngoroho magegania na tha ciaku. Thank you Ngai ũrotũgĩra. Kuna wale ambao wamekuwa na birthdays na anniversaries. Birthdays na anniversaries. Birthdays na anniversaries. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary, dear DK. Happy anniversary to you. God, I pray niondoa ndungata isisi yako ithe nanyi na waiva. Tunaomba Mungu kwa sababu of our dear son ambaye ako hapa. Mungu tunaomba uwabariki kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Uwapatie miaka ya kufaulu kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. I pray God for good health. I pray God for prosperity. I pray God for peace that surpasses human understanding. I pray God ya kwamba Mungu wapatie miaka ya kuishi na kufurahia wakiona watoto wao. Na kwa sababu ya huyu kijana mdogo naomba kwa sababu ya masomo yake ya kwamba Mungu umlinde, batie good health, na education yake tunaiomba Mungu ya kwamba Mungu aweze kuibariki. Lord, I pray kwa sababu ya huyu mama katika jina la Yesu Kristo that you may bless her, ili ndiposa kuona katika maisha yake, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. So mnajua last Sunday tulikuwa tumetoka nje, so kila Christian anajua ile mwezi ambaye amejiandikisha, na tukiwa kwa PCC asubuhi leo tukaonelea tuwe tukiwaombea watu mbele kidogo. So some of us ambayo tutasimama February tutaombewa, na kwa sasa nitakuwa nikisimama 13th of February. Tuna church warden, nani mwingine anasimama? I think Mama Owen pia, lakini sasa anashughulikia watu huko chini. And then Willy, pia anasimama February. Nani mwingine atakuja? Na Duncan, kujeni wazee wa kanisa. And then alafu kwa cell groups
Kwa cell groups ni wagani ambao walijiandikisha February? Ni wangapi walijiandikisha February? Yeah. Wale walijiandikisha February wakuje, wale walijiandikisha February wakuje, and then alafu ili ndiposa tuweze kubarikiwa. So hizo majina ambazo ziliandikishwa na wale ambao hawakujiandikisha wa make sure kwamba leadership ya cell groups mnawapatia majina, kwa sababu culture ya kanitha no hito yako second Sunday of the month Navicus Day ambayo tuna fundraise kwa sababu ni ndo obligations ya kanitha, and then alafu these other Sundays hatutakuwa na fundraising. So we only have a fundraising unless in very very special cases. Tutakuwaga tuna fundraising once a month, na hiyo ndio inatusaidia ku roll activities ya kanisa, inatusaidia kufanya development, inatusaidia kulipa quota, alafu ili ndipo sasa tuweze kubarikiwa. Na ndamuuliza Steven Kaigai akuje atuombe, and then alafu tuweze kubarikiwa. Kaigai, tumia tu yangu, alafu okay, you can use that one. Nitugukugatha Mwathani ni undu wa wega waku na utugi waku Ngai. Ni wega ni undu wa ndungata ciaku aya merutĩire Mwathani guchangia ũhoro wa wĩra waku na ũhoro wa indo ciao Ngai thĩ itwa matu-inĩ. Twamaneana moko-inĩ maku tondu we nĩ ũheanaga indo ciothe njega, wĩtĩkĩre kũmaririkana. Maririkane na njĩra ya mwanya, nayo commitment iyo mamĩkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wao igĩkahinga Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, mone nĩ yahinga Mwathani desire ya ngoro yao, ngoro ciao. Mwathani tũgakũgatha na tũkumie rĩtwa rĩaku. Twamaneana moko-inĩ maku, ona magĩthiĩ gũcaria indo ũmahingũrĩre mĩrango, na Mwathani ũmagitĩre kũrĩ mĩrimũ, kũrĩ mogwati na mahinya mothe moru marĩa marehagwo nĩ Shaitani. Ũmaiguĩre tha ciaku na ũmahe wega waku wa igũrũ, na ũtũme makahingia desire ĩyo, na nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya, amen. Asante leader Kaigai. So kwa wale ambaye hawakuwa Sunday, watu warorie wa Mushoro uko wapi? Nilimwona simama. So ambatie jina zao wa Mushoro na ile mwezi ambayo watasimama. Alafu nini nilikuwa nasema? Okay, good. Njadhaine, nani atapewa Njadhaine? Kuna Mrs. Kirofi, usimame ndani, alafu na church warden. Watu wa Njadhaine wala hawakupeana majina zao, na ile mwezi watasimama wawapatie hao, alafu tuweze kubarikiwa. Alafu Kadhangari, Mondo wa Gashiri watampatia Mr. Kahoro, alafu tuweze kubarikiwa. And then alafu Getwamba kwena house na kuna mama Owen or Wilson Kabudia, either mudhuru kanitha or okay, good. Kuna any other group na overseas watampatia Rose uko wapi? Good. Kuna any other cell group nimemwacha? Okay, good. Asante. So leo tuko na wageni kadhaa, so wageni wasimame tuweze kwa recognize presence yao. Alafu nikirudisha program kwa Warira, nikusikia tu tutasikia neno la Mungu. Kaikai alikuwa ananiambia kwa masikio kuna wageni wamekuja. Sijui mzee wa Lemuru. Uliniambia mzee wa Lemuru? Wangesha. Tusalimie. So asante, tumpigie makofi. Asante sana. Dena my senior brother Dr. Mongai atusalimie. Amen. Thank you so much. Asante. Any other person? Mtu mwingine mgeni? Asante sana. Alafu mbarikiwe sana. Thank you Sister Warira, karibu. Yeah. Tutanaheana iheo citu toria tukoretwo tukimwanirira ni ati muthenya wa Juma ni tugathie kwa mutungatiri, na ni mukoretwo mukihoyo ati ni tukuruta iheo citu,
na nigetha tugithie gucerera mutungatiri twita athuri a kanitha tugagithie twi hamwe. Koguo ni ngwita Church Warden nigetha twarithie uhoro ucio na mbere. Murega kanitha, Ngai nĩ mwega. Happy New Year. Saturday nĩ ĩroka, gwĩciria nĩ mũĩ na nĩ mũkoretwo mũkĩrũmĩrĩra tradition ya kanitha witũ. January ciothe tũkoretwo tũgĩthiĩ gũcera kwa mũtungatĩri na kũmũhe iheo nĩgetha mwaka wothe na ithuĩ tũgakorwo twĩ assured egũkorwo agĩtũhoera mũkenu na ithuĩ nĩgetha tũkorwo tũrĩ akenu. Na ihinda rĩu nĩ ikinyu tondũ nĩ njuma ĩno ĩroka. Rĩu ngwendaga kũmwĩra tũrathiĩ na 3 tiers. Athuri a kanitha he kĩheo kĩrĩa marutĩte na nĩ mũĩ ũrĩa twĩkaga na nĩ mũĩ ũrĩa twĩkaga na nĩ twĩkĩte, na arĩa matekĩte ũguo nĩ megũtũkinyĩra kana nĩ megũtũnengereria. Ũcio ũngĩ nĩ atĩ kanitha nayo nĩ ĩrĩ kĩheo kĩrĩa ĩheanaga. Wa gatatũ, inyuĩ akristiano kũringana na ũrĩa mũtungatĩtwo nĩ mũtungatĩri na mahoya manyu na gĩkeno kĩanyu kĩrĩa tũgũtanya gũkorwo nakĩo the whole year, nĩkĩo tũramũigĩra kĩondo haha ũmũthĩ, na nĩ tũmwĩrĩte kiumia kĩrĩa kĩrĩga na kĩrĩa kĩngĩ mwĩharĩrie nĩgetha tũke tũkenie mũtungatĩri witũ. Tũgathiĩ juma athuri a kanitha. Tũkwambĩrĩria na ũhoro ũcio wa matũũra. Ndikwenda kwambĩrĩria na Njatha-inĩ tondũ nĩkuo nyumĩte, no nĩ ngwenda kũhũthĩra itũũra rĩrĩa rĩtũkuhĩrĩirie rĩtagwo Gathangari. Gathangari mangĩtũhe iheo ciao nĩ tũgũkena, tũtirĩ kĩndũ tũgũtangatha. Koguo kĩrĩa mũndũ abangĩte kana kĩrĩa arabangĩte kũhe mũtungatĩri, please ũkĩra. Ĩno nĩyo mbahaca ya athuri a kanitha. Tũkoretwo tũkĩrwo ũtana nĩ mĩtũkĩ. Asanteni sana. Ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa, kwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte. Ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko. He kĩũria ngũragio mũndũ ũrĩa ũhũthagĩra M-Pesa, ndamwĩra ahũthĩre o the same pay bill, bata nĩ uge nĩ donation. Aya twaima Gathangari, reke tũkuhĩrĩrie neighbors yao metagwo Rũriĩ. Itũũra rĩa Rũriĩ, ũkĩrai please. Ngũkũinĩra Ngai ndĩna gĩkeno na ndahe riri rĩtwa rĩaku, ngũgoce na ngũkumie ndũrĩrĩ-inĩ, ũkenerere ngoro-inĩ yakwa, kwanĩrĩrwo ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte. Ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa, kwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte. Thank you mũno, asanteni sana. Rekei tũthiĩ Njatha-inĩ. Andũ a Njatha-inĩ please, ũkĩrai. Ũhoti waku Ngai nĩ mũnene na ũgũtũra tene na tene, maitho maku nĩmo manjũthagĩrĩria, ũkangitĩra
Gĩtuamba. Gĩtuamba please. Ũreherei heo cianyu. Ndagũkaĩire Ngai nawe ũkĩnjigua, ũgĩthikĩrĩria kĩrĩro gĩakwa. Wanjehereirie Ngai ũtugi waku, nĩwanjokeirie ihoya rĩakwa, na niĩ kwanĩrĩra ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte. Ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Kwanĩrĩra ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte. Ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Rekei tũthiĩ he itũũra ritũ, rĩrĩ rĩtagwo overseas. Overseas, na ageni arĩa angĩ othe mangĩkorwo me kanitha-inĩ mangĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ. Overseas nĩ inyuĩ. Nĩ ũminjaminjĩirie mbura yotana, na niĩ gũkena nĩ ngenũkĩte, kuga ngemi na ihũni ngũgathe Ngai, ũrotũgĩra igũrũ mũno, na niĩ kwanĩrĩra ndĩna gĩkeno, njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte. Ndatara irathimo ciakwa, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Santeni sana, nĩ mwahotana wendo wanyu, nĩ kuga mwaka mwerũ twanjia in a very unique speed. Na nĩ mũkũririkana, asante sana. Na nĩ mũkũririkana ndĩ ndindaga ngĩmũririkania hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo mĩtũragia kĩ. Ahũrai mbica spirit ĩyo twanjia nayo nĩyo ĩgũtũtwarithia nginya mwaka ũthire. Asanteni sana. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa mwaka wa 2022, rekei twĩhoke Mwathani tondũ nĩwe ũgũtũtongoria. Tũrũgame na igũrũ tũheane iheo citũ cia kwĩyendera na kũina rwĩmbo 308 wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mwĩmenyere gũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo, ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ, rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega, nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ, Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ, arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ, maraya mĩrĩ-inĩ maikaire atĩa, na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ, na magona ikeno
indo ciothe njega. Thengio nĩ ũndũ wa teithia ndungata ciaku kũheana indo nĩ ũndũ wa wĩra waku. Twacineana moko-inĩ maku igĩthiĩ kũruta wĩra waku. Mwathani ũcirathime, nao arĩa maruta Mwathani ũmaririkane mabataro-inĩ mao mothe, ũmahe wega waku wa igũrũ na ũmekage wega, na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Ndihota gũconoka rĩ ũtĩndĩ wa Jesũ, nĩ kwenda kũmumbũra harĩ andũ othe. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndathire kũmenya mehia makwa nĩ mathenema. Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũnindĩra na kũngenia. Nĩ moko-inĩ maku twehotha ihinda rĩrĩ Ngai witũ atũkinyĩrie rĩa kũigua kiugo gĩaku. Tũgũcokeria ngatho na tũgĩkwĩra nĩ wega kuma rĩo tũtonyirie nyũmba-inĩ yaku na maũndũ marĩa ũtũhotithĩtie gwĩka. Twagũthaitha Ngai witũ ũtũme Roho waku acere gatagatĩ-inĩ gaitũ, nĩgetha na ũndũ wa gũtũkirĩra mehia maitũ ũhũthĩre ta indo cia wĩra waku. Nao andũ aya aku wendithirie gũka nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Ngai witũ ũtũme Roho waku mũtheru amacerere, nĩgetha kiugo gĩaku gĩtũkinyĩre na ũtwarĩrie ta ũrĩa ũngĩenda. Hingũra matũ maitũ ma mwĩrĩ na ma ngoro. Mwathani, gũkorwo ho gwaku nĩkuo twahoya. Ngai tuohere mahinya na mothamaki ma nduma marĩa maceraga gatagatĩ-inĩ gaitũ, mangĩ ma gũtũcokia na mĩciĩ kũrĩa tumire na ithagathago ingĩ Ngai igatũma twage kũigua mũgambo waku Ngai witũ, na nĩgetha tũrathimwo. Ndagĩkũhoya Mwathani Ngai witũ ũhithe na ũtũhithe ithuothe, na ũtuĩke Ngai witũ na ithuĩ ciana ciaku. Thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩguo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani arogocwo. Happy New Year. Tũtininĩte mweri wa Januari tũrĩ o mwaka mwerũ, na ngwĩciria andũ mathiaga ona hakuhĩ nuthu ya mwaka mũgĩcemanagia na ũrĩa mũtacemanĩtie nake mũkerana oro ũguo, ithe tiguo. Na nĩ tũkũgatha Ngai mũno na tũkoiga nĩ mwega na nĩ agĩrĩire. Nĩ kũgwetete marĩtwa makwa rĩrĩa tũkwĩgwetaga, ngoiga njĩtagwo Esther mũkuhĩ wa Nyoro, na Jesũ mwana wa Ngai nĩ Mwathani na mũhonokia wakwa, ũrĩa Mwathani wahonokirie mwaka wa 81 ndĩ mũirĩtu, na Ngai mwega akĩhe mũciĩ, akĩhe mũthuri mũtungatĩri Peter Nyoro, na Ngai agĩtũrathima ciana na irĩma na mĩikũrũko. Ngai akoretwo twaranĩte na ithuĩ ona gũtwĩta ũtungata-inĩ wake na gũtwĩhokera wĩra wa mũgũnda wake, na Ngai ũcio akoretwo mwega. Na rũgendo tũkĩririkana na rũgendo rũrĩa rwathiagwo nĩ Isiraeli, ona ithuĩ twĩ thĩinĩ waruo ithuothe, no tũrũgĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, no tuonete Ngai mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Nĩ kũgatha Ngai nĩ ũndũ wa ndungata ya Ngai mũtungatĩri. Thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũhe pulpit ĩno, nĩgetha njarie kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Ndamũranio na spouse arĩa tuma nao, ti tondũ nĩ niĩ njũĩ, no nĩ ũndũ wa Ngai na tha ciake, na kũnjĩtĩkĩria onake kũhũthĩrwo nĩwe ta indo cia wĩra wake. Nĩ ngũigua nyihĩte mũno na ngĩcokia ngatho ona arĩ leaders makĩrĩ o harĩa na arĩa mangĩhota ona ngĩkwaria mũno makĩria, no niĩ ndiĩiraga. Niĩ tondũ nĩ muoyo ona mucetwo no igage na rũrĩmĩ rũritũ, no Ngai akĩmwĩra we nĩwe thurĩte, na kwoguo nĩ ũndũ ũcio rĩmwe rĩrĩa gwakinya hau nĩ njigua ndirĩ na kĩhoto gĩa kwaria kana gũcokia, tondũ Ngai nĩonete nĩ niĩ njagĩrĩire na nĩ niĩ gũtũma na nĩ niĩ ngũthi. Bwana asifiwe. Mũtungatĩri ngũhetwo ngeithi nĩ mũtungatĩri na kanitha witũ wa kũrĩa Rũkũbi, tondũ nĩkuo tũratungata ihinda rĩrĩ. Nĩ ndamamenyithirie kiumia ndigũkorwo hamwe nao,
no na wakristiano na mahete Ngai nĩ mwaciamũkĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ wa mathaa ta ũrĩa mathiĩte ndikwenda gũikara mũno, na okorwo ndirĩ mũgeni mũno kũrĩ andũ amwe hihi mangĩkorwo gũkũ, amwe nĩ cousins ciakwa, tondũ he mũtumia wahurũkire wetagwo Mĩcere wa Kĩbugi. Nĩ mũmũĩ? Mĩcere wa Kĩbugi nĩ my auntie, nĩ tata wakwa, tondũ maciarĩtwo marĩ airĩtu erĩ, we na mami witũ, na nĩ ũndũ ũcio gũkũ mwĩ mwitũ nĩ ndĩgĩkũĩ, na tũkĩrĩ nao, na amwe mahota gũkorwo me thĩinĩ wa gũkũ, na ona andũ angĩ tũcemanĩtie ũtungata-inĩ, na ona tũgacemanio gũkũ tũkũhutania. Koguo ndirĩ mũgeni mũno, tondũ njiarĩtwo Gathiga, ngahika Nyathũna, na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega tondũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe. Tuoka hamwe. Ngari ĩtarĩ namba ĩragwo nĩ yaũ? Yakwa ĩndĩ agĩa namba. Rĩu nĩ tũtwarane. Nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa ũrĩa mathiĩte, kũrĩ ithomo rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa diary iria tũroraga, na rĩgũthometwo thĩinĩ wa ndari 9 na mũhari wa 15 nginya mũhari ũcio wa 23, na ndikwenda kũrĩthoma kana kũrĩcokera na njĩra ya kũrĩthoma, no nĩ ngũthaitha Ngai ta ũrĩa akwenda gũtwarĩria, akĩhũthĩra na agĩtwarĩria, nĩgetha tũkinyĩrie ndũmĩrĩri yake ya mũthenya wa mũthĩ ĩrĩa akwenda tũkinyĩre. Na mũtwe wakwa kana kĩongo kĩa ũhoro wakwa nĩ kũigua Ngai na kũmwathĩkĩra. Mwathani arogocwo. Kũigua Ngai na gwĩka atĩa? Tondũ no igue mũndũ mũthikĩrĩrie, no ũrĩa aroiga wage gwathĩkĩra, ĩtiguo. Koguo kũigua na gwathĩka nĩ itiganĩte. No Ngai arenda tũigue Ngai, tũmũigue na tũmwathĩkĩre. Mwathani arogocwo. Tũkoretwo tũkĩarĩrio ũhoro wa ciana cia Isiraeli na rũgendo rwao na noruo rwathomwo haha, na ũrĩa makuirwo nĩ Ngai na ũrĩa mathiaga, na kwaya itũ yatũririkania ũrĩa marũgamanĩte na Musa. Musa akĩmwĩra okorwo ndũgũthiĩ na ithuĩ ndũgatũthiĩ, tũtigũthiĩ, nĩ ũndũ nĩ mamenyaga kũrĩa megũthiĩ, wĩra ũrĩa megũtonya matihota gũthiĩ, tondũ nĩ monaga matingĩhota gũtuĩkania kũringana na ngucanio iria ciarĩ ho, kĩhatĩkano kĩrĩa kĩarĩ ho, no ũritũ ũrĩa warĩ ho. Na Musa makwa nĩ ehokeirwo nĩ Ngai gũtwara ciana ici. We ta mũrigo ũrĩa aigĩrĩirwo na arĩ naguo, nĩ aiguaga mũrigo ũcio nĩ mũritũ, na nĩ aiguaga ndangĩhota kũũkua arĩ wiki, na nĩ aiguaga ndangĩhota gũthiĩ. Nawe nĩ ũndũ wa kũmenya ũritũ wa mũrigo ũcio, akaregana Ngai na akamwĩra okorwo ndũgũthiĩ na ithuĩ, ndũgatũrute tũikare oho, nĩ ũndũ nĩ aiguaga ndangĩenda makinya gatagatĩ, ndangĩenda mahoteke, ndangĩenda gũconoka. Mwathani witũ arogocwo. Akĩmũtindĩra na akĩmwĩra ũguo, na Ngai mwega na Ngai mũtugi agĩtĩkĩra kuoya na gũtwarana nao. Isiraeli nĩ mũndũ mwenda nĩ Ngai, na ithuothe tũtanyetio thĩinĩ wa Isiraeli rĩu, tondũ twĩ ciana cia Ngai na nĩ twendetwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩguo tũthomete rũgano rũkuma Thama rũkwario rũgathiĩ rũkario mabuku merĩ matatũ mana nginya matano, rũkwario ũhoro wa Isiraeli na rũgendo rwao. Na makĩario na magĩthiĩ, tũgũthomagĩrwo haha ũrĩa mambagĩrwo gwakaga itu rĩkũmatwara, rĩa kuonania Ngai hamwe nao na nĩ arathi hamwe nao. Na gũkerwo rĩrĩa itu rĩarũgama atĩ no gũikara maikaraga, na makamenya Ngai rĩu ndakwenda mathi rĩngĩ, makamba hama ciao na magaikara, magagĩeterera ningĩ ũrĩa Ngai ariuga. Mwathani arogocwo. Kuonania Ngai nĩ atwaranaga nao, kwarĩ na saĩni cia gũtwarana na Ngai. Na magĩthiĩ, na hĩndĩ ĩrĩa mathiaga, ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩmenya thĩinĩ wa thimu, kana ũhoro ũrĩa tũkoretwo naguo kuma Januari, ona thĩinĩ wa diocese na ũhoro wa karenda gaitũ, atĩ gũkoretwo gũkĩario ũhoro wa break the camp advance, maeherie mambũre hama nĩgetha rĩu makinyũkie, magĩgakinya hau na matũũra marĩa mathiaga na maikaraga. Na ndungata ya Ngai mũtungatĩri tondũ mũgĩthomete thiorĩ kũngĩra kũmwe, inyuĩ mũtigagĩtonye kũu kũnene mũrikagĩra, tondũ nĩ igĩtiganĩte. Na kĩrĩa kĩho mũno nĩ kũigua kiugo kĩa Ngai na gĩgũkinyĩre gĩgũteithie. Ithe itiguo rĩu kũrĩa hamwe mathiaga makĩambaga magĩikaraga. Haha rĩu tũkoretwo tũgĩthoma
thĩinĩ wa Deuteronomy gũcokerithia maathani 1:6 gũgĩkinya hĩndĩ magĩtuĩka hau nĩ maikara mũno na nĩ maikara ihinda na nĩ ũndũ ũrĩa matwara na Ngai mũndũ ũgwĩtwo Musa akĩenda kwaria na Ngai na agĩkĩambia gũclaim ũhoro wa ciĩranĩro iria merĩirwo nĩgetha magĩcigwatĩre nĩgetha matuĩke ciao. Koguo nĩ harĩ ũhoro ũcio wa kwaranĩria na Ngai, nake Ngai akĩmera rĩu nĩ gũkinyĩte ihinda rĩa kwambũra na gũthiĩ, na magĩgĩkinya hau tũrathiĩ tũgĩthomaga ũhoro wa kwambũra hama gũkinyũkia na gũthiĩ. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩkoretwo gĩkĩnenehera na njĩra ĩno atĩ rĩrĩa tũkũringithania rũgano rũu rwa Isiraeli ũhoro wa mũthiĩre wao na thabarĩ yao hĩndĩ ĩrĩa mageragĩra werũ ũcio mũritũ mũno, gũkorwo ho kwa Ngai kwarĩ na bata mũno kũrĩ o, tondũ hĩndĩ ĩyo marĩ rũgendo-inĩ nĩ tũĩ mũno tũgĩthoma nĩguo mathiaga magakora matirĩ na irio na nĩ mahũtiĩ, no nĩ ũndũ mathiaga na Ngai ũrĩa mwene hinya maheagwo mana makarĩa, nĩguo makoraga gũtirĩ na maĩ, mahiga magathwo makaruta maĩ makanyua. Koguo gũtwarana na Ngai kwarĩ na bata mũno, na tũkĩmenya ona makiuma kũrĩa ona makiuma kũrĩa Misiri makĩrĩ tondũ wa gũkorwo marĩ na Ngai ũcio wamendete na wendete kũmakũra ũkombo-inĩ ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo, noguo okaga mĩrimũ nao makarwara, na tũthomaga na tũkaigua tũgwacuragio nyamũ ya gĩcango na ũrĩa wamĩcũthagĩrĩria mũrwaru no kũhona ahonaga. Koguo makabĩtwo nĩ Ngai na maũndũ mothe tondũ marĩ ciana ciake na nĩ amendete na nĩ endaga kũmahonokia na nĩ endaga gũtũũra matũũra marĩ akenu na matũũra marĩ ake. Nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩ amatungatagĩra na njĩra ciothe nĩgetha mahote gũtabara na gũthiĩ rũgendo. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩkanenehera na njĩra atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ ona ithuĩ tũtingĩhota gũthiĩ tũrĩ ithuiki na tũtingĩhota gũthiĩ tũtarĩ na Ngai. Mũrĩ aira atĩ tũrĩ thĩinĩ wa werũ bũrũri witũ wa Kenya, mũtũũrĩre ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo tũhana tarĩ werũ-inĩ tũkũgera. Kwĩna moritũ, kwĩna mathĩna, kwĩna mĩrimũ na kwĩ maũndũ tũracemania namo, no nĩ atĩrĩrĩ hena bata gũthiĩ na Ngai, tondũ rĩrĩa thiĩte na Ngai maũndũ macio mothe tondũ we nĩwe hinya, we nĩwe kĩhoti. Niĩ ndirĩ hĩndĩ ingĩgĩtũrwo hinya nĩmo, ona ndirĩ hĩndĩ ingĩhotwo tondũ nĩ Ngai tũtwaranĩte nake, Ngai ũrĩa kĩhoti, Ngai ũrĩa hinya wa mahinya. Mwathani witũ Jesũ arogocwo. Mahote kũria atĩrĩrĩ ũgũtwĩra atĩa na ihinda rĩrĩ na maũndũ marĩa mekuo matũthiũrũrũkĩirie, mĩrimũ nĩ wayo ĩrĩa ĩrarwarwo nĩ andũ na ĩkanina, no ona gũtariĩ ora ũguo-rĩ thĩinĩ wa Isaia ngĩthoma 46 na mũhari wa 3 roiga atĩrĩrĩ ithuĩ nyũmba ya Jakubu matigari ma Isiraeli nĩ Jehova Ngai ũrĩa wamũkuire wamũĩrĩre mwarĩ nda cia manyina, na Jehova ũrĩa wamũkuire na Jehova mũkinyĩtie harĩa mũkinyĩte, Jehova ũcio nowe ũgũtũũra mũkuaga. Ithuĩ no tũhote kuuga ũguo, ithuĩ tũ nyũmba ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tondũ no tũrĩ matigari ma Ngai marĩa metigĩirio makuona mwaka ũyũ mwerũ tũronire, na Ngai ũcio aratũtigirie aratũtua matigari agatũma tũkorwo ho tũtakoretwo tũthiĩte. Ngai ũcio arenda kuuga atĩrĩrĩ gũtikũmakania ũrĩa gũtariĩ, gũtikũmakania werũ ũrĩa tũragera ũrĩa ũtariĩ, gũtiramakania ihinda ũrĩa rĩhiana. Kĩrĩa Ngai witũ arenda nĩ kũmũigua na kũmwathĩkĩra, tondũ Ngai ũcio aroiga atĩrĩrĩ Ngai ũcio tũire atũkuaga, Ngai ũcio nowe ũgũtũũra atũkuaga. Kiugo kĩu gĩkĩuga thĩinĩ wa Isaia 46 na mũhari wa 3 gĩkauga atĩrĩrĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũkũrĩte wĩna mbuĩ-rĩ, Jehova oro ũcio nowe ũgũtũũra wĩkaga atĩa? Agũkuaga ona rĩrĩa ũgakorwo ũkũrĩte wĩna mbuĩ. Bwana asifiwe. Haleluya. Oh my God. Hatirĩ gĩthimo, hatirĩ ihinda rĩrĩa igĩte akoiga atĩ gũgũkua nginya haha. Ngai ũyũ aratwĩrĩra atĩrĩrĩ nginya rĩrĩa ngakorwo ngũrĩte, nginya rĩrĩa ngakorwo ndĩna mbuĩ, Jehova ũcio wanjĩndĩ nda ya maitũ, Jehova ũcio tũire nguĩte akanginyia ihinda rĩrĩ, tondũ ti hinya wakwa na ti ũhoti wakwa, ũcio Jehova nowe ũgũtũũra nguĩte. Mwathani agocwo. Ngai ũcio nowe ũgũtũũra nguĩte. Gũtikĩrĩ kĩndũ kĩega ũguo ta kwĩrĩrwo nĩ Ngai. Na mũndũ ũgwĩtwo ndĩkane Isaia kanũ akĩmũria mũkũndũ wau mũkũhanania naũ,
mũkũndua ũũ mũkũhanania nao mũkũngerekania nao akĩgweta ciugo icio tondũ nĩ mũithue nĩ tũgĩa na doubt tũgĩa na nganja tondũ wanererwo maũndũ nĩ andũ na makaga kũhinga na koguo na Ngai akwĩrĩire ũguo na agakwĩra no ũraigua wĩna nganja no ũraigua ndũrĩ na gwĩtĩkia no ũraigua wĩna mathangania wero no ũrona nĩ mũnene ihinda rĩrĩ Ngai kotarona ũrĩa rĩhana kotarona moritũ marĩa twĩ namo kotarona ũrĩa gũikarĩte no nĩ atĩrĩrĩ nĩ andũ wa kũigua Ngai na gwĩtĩkia Ngai witũ arĩa mangĩmaigua na mamwĩtĩkie Ngai no ekũhingia kiugo gĩake ndangĩigananio ndangĩgerekanio na ndangĩhananio wanarwo nĩ brother yaku wanerwo nĩ mũrata waku wanerwo na ũrĩa twĩrĩirwo thirikari itũ maũndũ maingĩ tũgwĩkĩrwo na megwĩ matirĩ mekwo na hihi wahota kuoya Ngai no mũikie hau ũmũhananie na andũ acio ũguo moigaga na matihingagia tarĩ ũguo Ngai atariĩ no tiguo rĩtwa rĩa Ngai rĩhana tiguo Ngai ũrĩa ũtwendete ahana ũguo tiguo Ngai ũrĩa watũmbire ahana ithuĩ tũrĩ Isiraeli yake ciana ciendetwo nĩwe Ngai ehotorete na erutĩire gũtwarana na ithuĩ akiuga igoga atĩrĩrĩ niĩ o inyuĩ nyonagwo tarĩ mũrigo nditikĩte ũcio nĩ Ngai ũrauga ũguo inyuĩ ciana cia Isiraeli niĩ ngĩonwo nyonagwo tarĩ mũrigo nditikĩte ithuĩ tũkĩrĩ Aisiraeli acio Ngai onagwo tarĩ mũrigo atitikĩte nĩ ũndũ wa gũtũkua ithuĩ nĩgetha atwarane na ithuĩ nĩgetha tũkinyanĩrie maũndũ mau ma kĩrĩro Mwathani arogocwo rĩngĩ no iguĩte kũigua tatarĩ guo tondũ kũrĩ maũndũ ũtũrĩte ũhoete na kũrĩ maũndũ ũtũraga wetereire no ihinda rĩa Ngai rĩho na nĩ rĩũkĩte rĩu nĩ ũhoro wa gũtua matua ma gwĩtĩkia Ngai na gũkinyũkia na gwĩtĩkĩra kuona atĩ nĩ kũrĩ na ũndũ ũrekĩka tondũ nĩ Ngai ũreka niĩ ndĩkĩrĩ na wĩra wakwa na Ngai ena wĩra wakwa kĩũria gĩkĩrĩ atĩrĩrĩ nĩ ũrĩa wakwa nĩ ndĩraruta nĩgetha hote gũkinyĩra hau ndĩrenda nĩgetha hote kũhakinya ndĩciragia andũ akwa nĩ merio rĩu mambũre hama mathiĩ marege gũthiĩ na maikare hau matirĩ maũndũ mangĩonire no nĩ ũndũ wa kũigua Ngai na kũmwathĩkĩra matekũigua atĩ nĩ atĩa gũgũthiĩ na kũhana atĩa makĩriganĩrwo nĩguo arĩa marĩ naguo wa kũguoyohio ona maũndũ marĩa macemanagia namo thabarĩ-inĩ magĩtĩkĩra gũthiĩ na Ngai makĩona nĩ Ngai ũmakuĩte na nĩwe gũthiĩ nake ikinya rĩrĩa ũngĩenda gũkinyũkia tiga gwĩkĩra nganja kana mathangania ihinda rĩrĩ kũranĩrwo na mũgambo atĩ ihinda nĩ rĩkinyĩte ũkinyũkie uma hau ũrĩ nĩgetha wa advance ũthiĩ na mbere nĩgetha wĩgwatĩre maũndũ marĩa Ngai endete wĩgwatĩre kwahoteka gũkorwo nĩ mĩciĩ itũ kwahoteka gũkorwo nĩ mawĩra maitũ kwahoteka gũkorwo nĩ ciana citũ no maũndũ macio mothe kwĩna Ngai wonaga Ngai ũiguaga na Ngai ũhingagia kĩrĩa gitũ no kũigua Ngai na kũmwathĩkĩra na ũhoro mũnene mũno rĩ nĩ wa gwĩtĩkia korwo nĩ tũthomire ithomo rĩa kerĩ rĩgũthomagwo thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ mũrango wa 7 na rĩkĩaria rĩkwaragia ũhoro wa kwaga gũkorwo wĩ ngombo ũikarĩte ũtarĩ ngombo tondũ nĩ ũrutĩirwo thogora nĩ Jesu Kristo na gĩkuũ gĩake ũkohorwo kombo-inĩ na nĩ ũkorwo he kĩndũ kĩmakagia nĩ ũkombo he hĩndĩ ndathiaga kwarĩria na kĩmarĩa manyuaga njohi kambĩ ya gwitũ kũrĩa Nyathũna twarokanagĩra nao rũcinĩ rwa 1 ngamathaitha mũno matanathiĩ kũruta roko nĩcio ciĩtagwo ngamera woi ciana citũ mũtanaruta mũnjĩtĩkĩrie tũhoe na inyuĩ na nĩ mendete ũhoro ũcio mũno woi ndamerora ngona nĩ ngombo ũhoro nĩ marawenda no nĩ ngombo matirĩ marohorwo no ngombo Mwathani arogocwo gũtirĩ kĩndũ kĩũruta ngombo tondũ ngombo ĩkaga ũrĩa mũmĩathie kũmĩra na nĩ ũndũ ũcio tondũ nĩ mathereirie ũhoro wa gũkĩra kũnyua na gwĩka makĩrĩ ngombo na matirĩ marohorwo no rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo tondũ Kristo nĩ okire nĩgetha tuohore ũkombo-inĩ atũtue ciana ciake tũtige gũikara ta twĩ ngombo na maũndũ marĩa mothe tũkwenda gwĩka tũmeke tũrakĩaria tũkauga atĩrĩrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ practical ministry nĩ ũhoro wa kwĩyonania na ciĩko kwĩyonania Ngai ũcio twendete rĩ na Ngai ũcio twendete rĩ na Ngai ũcio tũkuagĩra mĩrigo rĩ nĩ tũkwĩtĩkĩra na ithuĩ gũtwarana nake nĩ tũkũmũigua na rĩrĩa gwĩkuona rĩ nĩ tũthikĩrĩirie na nĩ tũkũigua gũtikĩrĩ na mũico wa ihinda rĩrĩ na ndungata cia Ngai ciitũ iria tũhetwo nĩgetha mahinda marĩa cikuga maũndũ na cikũmona tũkanyitanĩra nĩgetha tũgeka tondũ ũndũ wothe wĩ ihinda na nĩ Ngai ũkinyagia
na ithuĩ tũgathikĩrĩria na tũkaigua. Wĩra witũ hihi wahota gũkorwo wĩra witũ ti kwaria kana gũteta. Ona ithuĩ twĩ thĩ ĩno na no tũrona ũrĩa kũhiana. No andũ akwa thĩinĩ wa Ngai, ũhoro wa kũigua Ngai, kũmwĩtĩkia na kũmwathĩkĩra ũtũmaga mũndũ akinyũkie hanene, tondũ agakuona maũndũ macio maronwo mau mena moritũ, tondũ kwĩna Ngai ũthondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩho no gwĩtĩkia. Gwĩtĩkia nĩ tũgwĩka nĩ ũndũ wa Ngai, nĩ tũkũhota. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Kolosai mũhari wa 3 na mũrango wa 3 na mũhari wa 17 kana 18 ũkoiga atĩrĩrĩ, atĩ ũndũ wothe ũgwĩka ũkĩaria kana ũgĩka na ciĩko wĩkaga nĩ ũndũ wa Mwathani. Mwathani agocwo. Tiga kũwĩka nĩ ũndũ wa mũndũ. Bisabu ona nĩ tũrekire, kana mũtungatĩri witũ ona nĩ tũrekire, kana mũtumia wakwa gwakwa mũciĩ ngĩka maũndũ marĩa ngwĩka ma kũrũgamĩrĩra mũciĩ wakwa ta mũthuri. Ndikomeka nĩgetha mũtumia wakwa ona nĩ ndĩrekire, ndikomeka nĩgetha mũthuri wakwa ona nĩ ndĩrekire, ndigwĩka maya nĩgetha aciari akwa mona nĩ ndĩrekire, ndikomeka gwa ciana ciakwa. Hallelujah. Rika ya rabosaya. My God, my Father, andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, Ngai aroiga nĩ tũtigĩte gũtuo ngombo, rĩu twĩ ciana cia Ngai. Mwathani agocwo. Tũtigũtũũra twĩ ngombo, tũtigũtũũra twĩkaga maũndũ na ũndũ wa ũkombo. Tũgwĩka maũndũ nĩ kwenda Ngai na kũmũtĩa na kũmwĩtigĩra. Atĩ ũndũ ndĩreka ndĩrawĩka nĩ ũndũ wa Ngai. Ũndũ wothe Paulo akiuga thĩinĩ wa Kolosai 3 mũhari wa 17, ũndũ wothe ũgwĩka wĩ wa kũwĩka na ciĩko ona kana ũkĩaria wĩkaga nĩ ũndũ wa Mwathani, wĩkaga nĩ ũndũ wa goci wa Ngai, wĩkaga nĩ ũndũ wa Ngai ũyũ gũkuaga, wĩkaga nĩ ũndũ wa Ngai ũratũmire ũtuĩke matigi. Ndũnakua, ũratigirio hena gĩtũmi na ihinda rĩa kwarahũka, harĩa ũremereirwo, harĩa ũhotetwo, harĩa wacokeire na thutha, harĩa waikĩirie moko mũciĩ-inĩ waku ndũngĩtungata. Waragia ũhoro wa mũtumia ũyũ, waragia ũhoro wa mũthuri ũyũ, waragia ũhoro wa ciana ici. Ngai arenda twarahũke, Ngai arenda tũkinyũkie ikinya mbere, Ngai arenda tũtue matua, Ngai arenda tũtige kuona ya tũrekĩra, Ngai arenda tuone tũkĩmwĩkĩra. Ũndũ wothe tũgwĩka wĩ wa kwaria, wĩ wa gwĩka na ciĩko, tũwĩka nĩ ũndũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, matukũ maya tũrĩ, ihinda rĩa gũcoka kwa Jesũ rĩ hakuhĩ, na tũtigũtũũra gũkũ thĩ, na tũtigũtũũra werũ-inĩ ũyũ, na tũtigũtũũra tũiguaga ruo, na tũtigũtũũra tũrĩraga, na tũtigũtũũra tũthĩnĩkaga. Nĩ kũrĩ na ihinda rĩrĩoka nĩgetha tume, nĩgetha tũkinye kũrĩa twendaga gũkinya. Na nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũrĩhwo ũtungata ũrĩa wanatungata, wĩra ũrĩa wanaruta. Niĩ ngarĩhwo wĩra ũrĩkũ? Nĩ ihinda rĩa gũtua matua, to break the camp and to advance, gũkinyũkia ikinya, gwĩka ũrĩa itarĩ ndeka, kwĩrutĩra, kwĩheana, gwĩka maũndũ nĩ ũndũ wa ũcio wa Ngai. Mĩciĩ itũ ĩkoretwo ĩritũhĩte mũno nĩ ũndũ wa kũrorana, mũthuri akarora mũtumia, mũtumia akarora mũthuri, ciana na aciari. No ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa kũrorana kũu, tondũ maũndũ marĩa tũreka tũtirĩ ngwatanĩro, tondũ maũndũ marĩa tũreka tũtireka nĩ ũndũ wa Ngai, tũreka tuoneke tũiguĩke. Koguo no gĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩũndũ ndũramaka, kĩo gũtonyete njũragano, nĩkĩo gũtonyete gũita thakame, tondũ ndũreka ũndũ ũrĩa ũreka nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩ ũndũ korwo maũndũ marĩa wĩkaga nĩ ũndũ wa Ngai, ndũngĩona ihinda rĩa gũcukĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũngĩona ihinda rĩa kũraga mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũngĩona ihinda rĩa gwĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ ũũru. Maũndũ mothe mũgwĩka, harĩ ũndũ wa kwaria ona kana wa gwĩka na ciĩko, ndatũmwo nĩ Ngai ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mũwĩkage nĩ ũndũ wa Mwathani, ndũkaneke nĩ ũndũ wa mũndũ, no wĩkage nĩ ũndũ wa Mwathani. Korwo thirikari itũ harĩa tũkinyĩte yaigua kiugo gĩkĩ kĩmakinyĩre, atĩ maũndũ marĩa megwĩka mekage nĩ ũndũ wa Mwathani, Ngai witũ no arathime bũrũri witũ, no tũkorwo twĩ ikinya rĩmwe mbere, no tũkorwo tũthiĩte mũno. Campaign nĩ ciũkĩrĩte, kwĩna ciĩrĩro nyingĩ tũrerĩrwo, no mũrĩ ira, tondũ ona nĩ ndĩ mũikari wa bũrũri wa Kenya, nĩ moĩ tũtikinyagĩrio maũndũ macio twĩragĩrwo, magĩkaga tarĩ ndirama, na
ndiũĩ kana nĩ mamenyaga maũndũ mothe maroiga na mareka Ngai nĩ aiguaga na nĩ arona no ũndũ wothe waneka tũgĩthikana nĩguo tugaga atĩ ũrĩa wĩ mwega kana wĩ mũũru nĩguo ũgagũtuĩra nĩ ũndũ ũcio nĩ wega ũndũ wothe ũgwĩka ũwĩkage nĩ ũndũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Twĩ hamwe. Nĩ wega kũigua Ngai na kũmwathĩkĩra. Korwo andũ matiiguire Ngai na mamwathĩkire Ngai ndangĩatwaranaga nao. No nakorwo marĩ andũ mehagia Ngai nĩ ũndũ wa kũmenda Ngai no amakiragĩrĩria na Ngai akenda gũtwarana nao. Ona ithuĩ Ngai atũraga tũkirĩrĩirie na akenda tũtwarane nake tondũ twĩ ciana ciake na tũgacoka gũtuĩka Ngai ũthamaki wake tondũ ũguo nĩguo matanya na wendo wake. Mĩrigo ĩrĩa ũngĩkorwo nayo mĩnengere Jesu. Twerwo thĩinĩ wa hau itanathoma Isaia 46 mũhari wa 3 atĩ onaguo tarĩ mũrigo atitikĩte ithuĩ tũtitikĩtwo nĩwe. Thaburi ya 68 hau 17 kana 18 ĩkauga atĩrĩrĩ Mwathani arogocwo ũyũ akuaga mĩrigo yakwa o mũthenya o mũthenya. Bwana asifiwe. Ĩrĩ ũngĩkĩona mũndũ ũgũkwĩra nĩ agũkuĩra mĩrigo ĩrĩa wĩ nayo o mũthenya kana nĩ agũgũteithia rĩ tareke tuona rĩu tũkĩona atĩrĩrĩ hihi kaũndũ karĩa ũngĩkorwo remereirie nako ũngiumĩrĩrwo nĩ mũndũ akwĩre nĩ ngũgũteithia ĩndũ iguaga wega ũkaigua wega mũno mũno. Ngai witũ aroiga nĩ wakua mĩrigo itũ o mũthenya o mũthenya o mũthenya na nĩ ũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ atoĩ na nĩ oĩ maũndũ marĩa ũrenda gwĩka na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa ũramwĩrĩire mwaka ũyũ ũkwenda gwĩka. Ngai nĩ mũkui wa mĩrigo we wĩra waku no kũmũigua na kũmwathĩkĩra na kũmũtonyia nĩgetha mũtwarane nake nĩgetha maũndũ mothe athiĩ agĩkũhotithagia kũhingia njĩra iria geraga tondũ nĩwe ũĩ njĩra iria geraga nĩgetha gũkinyĩria maũndũ mau ũrahoire na akũhingĩrie. Ngai witũ nĩwe ũĩ kũrĩa ingĩgera na ti kuga atĩ tondũ nĩ ũrahoete ma 2021 na matinahinga ti kuga Ngai ũcio ndanahota kũhingia. Aca kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ na kwĩ Ngai ũkaga hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo ndigũkua ngoro, koguo ndikũrwo nĩ hinya, koguo ndikũmũtirika, koguo ndikũgĩa na nganja na mathangania atĩ Ngai ũcio rĩ ũcio kuaga mũrigo wakwa na rĩu no ũkuĩte ndaũigĩte thĩ. Ona korwo ndũnahingĩrio ũrĩa arendaga Ngai ndaigĩte mũrigo waku thĩ no aũkuĩte. Mwathani arogocwo. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani maũndũ maya mothe tũtingĩhota gwĩka tũtarĩ ngwatanĩro na Jesu, tũtarĩ ngwatanĩro na Ngai. Na nĩkĩo Jesu akire nĩgetha tũnyitithanie tũgĩe ngwatanĩro na Ngai. Tũmwaragĩria nĩ mwaigua rwĩmbo tũkũina na rwĩho rũratungatirwo ndungata nĩgetha rũine atĩ ti tũhũ gũturia maru gũthaitha Ngai. Na haha hatirĩ mũhaka gũtuĩke kwĩ mũndũ ũgirĩrĩirio atĩ ũtangĩhoya Ngai. Mũthuri nĩ mũhingũrĩre, mũtumia nĩ mũhingũrĩre, ciana nĩ ihingũrĩre. Maũndũ marĩa mothe ũngĩona mena ũritũ, maũndũ marĩa mothe ũrona makũritũhĩire, thiĩ ũturie maru ũthaithe Ngai. Hathaithwo nĩ aiguaga na Ngai witũ nĩ ahingagia. Jehova tũmũkaire rĩ gũkoretwo mĩrimũ, Ngai akagarũra. Gĩkuũ kĩrĩa kĩngĩtangathwo gĩkuĩtwo nĩ andũ Ngai akarũgamia tondũ Ngai nĩ aiguaga na nĩ acokagia mahoya. Mwathani witũ arogocwo. Ciana citũ ũguo igarũrũkĩte na igacenjia, kanyua bangi na ikanyua ndawa. Endwa akwa reke tũmende na tũmahoere. Ndamwĩra ngombo nĩ ngombo. Twanaria nao makarĩra mũno, mamuhoera ngeretie kuma nĩnemetwo, ũkamaiguĩra tha magakorwo mathinĩkanĩtio mĩciĩ nĩ ũndũ nĩ atũire njohi-inĩ na nĩ ngombo atũrĩte ngombo atũrĩte akĩenda kuma ngombo-inĩ ũcio akaremwo. Turia maru nĩgetha ũhoere mwana ũcio, turia maru ũhoere mũthuri ũcio waku ũtũraga ũmuonaga anyuaga. Nĩ ngombo na tarĩ aratiga gũtuĩka ngombo nĩ ekũnyua. Wĩra waku wĩnaguo, o mũndũ nĩ mwĩte wĩra-inĩ wa Ngai. Ke tũtige kũrora atungatĩri
ndake mũrehire haha mũtungatĩri amũhoere mũtungatĩri-rĩ onake nĩ arutĩte wĩra onawe wĩna wĩra waku Ngai ekwenda ũrute tondũ hĩndĩ ĩyo ũraturia maru akĩmũthaithanĩrĩra Ngai arakũhe ngoro ya kũmwenda Ngai arakũhe ngoro ya kũmuoya Ngai arakũhe ngoro ya kũmwĩtĩkĩra ũrĩa atariĩ ũkĩmenyaga kwĩ Ngai ũiguaga ihoya na mũthenya ũmwe wa mũthenya nĩ akahingia na nĩ agacokia ihoya rĩaku he mwarĩ wa ithe witũ wahunjagia hitaguo ngũkĩhunjia na mũthenya ũmwe akĩhĩtũkĩra kĩharo imĩte kĩhunjia kĩharo ndiĩ gũkũ kwanyu kĩha gũkũ gĩa gũkũ kana tũkiuga matuka-inĩ nĩ kwĩ kũndũ gũkoragwo kĩharo agĩkora mwanake wake-rĩ na nĩ waigua imakũhunjia toguo nyuma-rĩ ai akirĩtie andũ ciugo iria ararekia kũu na maũndũ-rĩ na njohi mũtũrondete kũmũrĩnda-rĩ nĩ nyingĩ no akire tondũ arĩ ndungata ya Ngai na nĩ oĩ kwĩ Ngai ũka hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire akĩra Ngai mwanake ũyũ ndakwĩra atĩrĩrĩ Ngai mwanake ũyũ harĩa arũgamĩte akĩaria maũndũ macio akarũgama akĩhunjia kiugo kĩa Ngai Mwathani arogocwo akĩmũrathĩra akĩmũrongoreria wega ithuĩ tũmarothagĩra atĩa tũmarongoragĩria atĩa ithuĩ tikũmwĩra nĩ ũkũragwo nĩ njohi ĩyo menyua mũno nĩ gũkũra nĩ tũgũgũthika Mwathani witũ aroheo ũgoci wĩra witũ-rĩ tũkaremwo nĩ kũruta kiugo kĩrĩa tugaga-rĩ nĩ kĩhingaga rũrĩmĩ rwĩ hinya ugaga ciugo irĩkũ gwĩ ciana ciaku ugaga ciugo irĩkũ kwĩ mũthuri waku ugaga ciugo irĩkũ kwĩ mũtumia waku kiugo kĩrĩa twaragia kĩrĩ hinya mũtumia ũcio hĩndĩ oigire ũguo atwĩrire Ngai ũrĩa ũgarũraga na ũiguaga nĩ mahonokirie mwanake ũcio akĩaka meme kĩharo kĩu arũgamĩte akiuga maũndũ agĩthiĩ akiuga kwĩ Jesũ ũhonokanagia kwĩ Jesũ ũrutaga andũ ũkombo-inĩ kwĩ Jesũ wohoraga arĩa ohe rikaya rĩmbũcaya kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ matangĩkwo nĩ mũndũ kwĩ Ngai ũhonokanagia kwĩ Ngai ũkũranaga kwĩ hinya ũkĩrĩte wa mũndũ hinya ũcio Ngai tũũrongorie nĩ wa Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene Mwathani agocwo kũrĩa tũngĩkorwo tũremetwo nĩ ithuĩ tũremetwo no Ngai ũcio ndaremagwo Ngai ũcio ndagaga hinya Ngai ũcio ndagaga ũhoti Mwathani arogocwo Jehova Ngai witũ arotũteithia mũno kũmwenda na kũmũigua na kũmwathĩkĩra nĩgetha tũhote gũtwarana na ithuĩ ona ithuĩ twĩ werũ-inĩ na tũtingĩhota gũthiĩ tũtarĩ na Ngai na werũ-inĩ ũyũ Ngai witũ nĩ aharĩirie ona gũthiĩ na ithuĩ we nĩ ũkwenda gũtwarana nake nĩ ũkwenda kũgera njĩra cia cũcara weherehe Ngai tamaka no ũkũninĩrwo werũ-inĩ ũyũ tondũ werũ ũyũ wĩna maũndũ maingĩ na ũrĩa kwĩgiritania na Ngai na eyohania nake no arĩtuĩka mũhotani tondũ ena Ngai ũtahotagwo ena Ngai ũtamakagio nĩ maũndũ ena Ngai ũthondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ na wakinya kwĩ Ngai nĩ ũgũtuĩka mũhũthũ tondũ Ngai nĩwe mwene thĩ na igũrũ na nĩwe mwene hinya wothe betha na thahabu nĩ ciake kwĩ maũndũ bishop arenda mekwo mwaka ũyũ na ithuothe na ithuĩ na atungatĩri nĩ moĩ atĩ ona rĩrĩa tũkũmaigua ona ithuĩ tũkũigua tũgĩcaya no nĩ ũndũ wa kũmenya atĩrĩrĩ akorwo nĩ Ngai ugĩte akorwo nĩ hĩndĩ aroigire gwĩkĩke ũguo Ngai ũcio ũrakiugire gwĩkĩke ũguo-rĩ githĩ betha na thahabu ti ciake githĩ tu akĩnjĩra ĩrĩa ekũgera nĩ ũndũ ũcio wĩra witũ nĩ kũhoya wĩra witũ nĩ gwĩtĩkia wĩra witũ nĩ kwĩhokera Ngai Mwathani ithuĩ tũtingĩhota ũtarĩ na ithuĩ na nĩ tũkwenda gũtwarana nawe Mwathani arogocwo Ngai witũ amũrathime Ngai witũ amwĩke wega hinya ũcio umaga kwĩ Ngai through mũtharaba wa Jesũ na gĩkuũ gĩake thirĩ ũrĩa okire gũtũrĩhĩra agĩtuohora tũgĩtiga gũtuĩka ngombo tũgĩtuĩka ciana ciake ũndũ wothe tũgwĩka tũkĩaria na tũkĩwĩka na ciĩko ona korwo waga kũnyita ũndũ ũngĩ ndagũthaitha mũrata wa Ngai kũrĩ mũciĩ waku kũrĩ kanitha waku kũrĩ bũrũri witũ ũndũ wothe ũgwĩka ũkĩaria kana ũgĩka na ciĩko wĩkage nĩ ũndũ wa Mwathani ndũkaneke ta wĩ ngombo wĩkage nĩ ũndũ wa Mwathani Mwathani agocwo reke itũhoe Jehova Ngai torĩa ũtũũraga muoyo Mwathani warĩ na ciana cia Isiraeli werũ iria ciagereire warĩ mũritũ mũno no nĩ ũndũ nĩmetĩkĩrire gũkũigua na gũgwathĩkĩra Ngai wa ma na Ngai wa kĩhoto Mwathani ndwamatigire watwaranire nao
wamaheire mana rĩrĩa makorwo nĩ ng'aragu. Ngai mwega na mũtugi maga mayo kamahe. Wamacuragĩria nyamũ ya gĩcongo mamĩcũthĩrĩria makahona. Maritũ macio matũthiũrũrũkĩirie ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ matũrĩ namo Ngai, no nĩ ũndũ wa gũgwĩtĩkia, ona nĩ ũndũ wa gũkũigua na gũgwathĩkĩra, ona ithuĩ nĩ ũgũtũteithia gũthiĩ werũ ũyũ twĩ thĩinĩ waguo Jehova. Ngai witũ na tumĩre tũhotanĩte. Ngai witũ nĩ ihinda ritũ rĩa gũtua matua na gũkinyũkia, na nakorwo nĩ maũndũ marĩa manatũrema mĩtũrĩre-inĩ, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩ Ngai wanĩrĩire, nĩ ihinda rĩa gũtua matua na gũkinyũkia. Na tondũ Ngai witũ wĩ hamwe na ithuĩ, twerwo atĩ nĩ itu rĩa matongoragia mũthenya na gĩtugĩ kĩa mwaki gĩkamatongoria ũtukũ. Ngai witũ nĩ watũheire Roho Mũtheru, ona ũgĩtũhe ndungata ciaku nĩgetha itũrutage maũndũ, tũteithie kũmenya mahinda maku, na rĩrĩa guoka mũkamba tũkaigua tũkawathĩkĩra, na twathi nawe Ngai no tũrĩhotanaga. Oya mĩrigo ĩrĩa ũngĩkora tũkuĩte, we watwĩrĩra tuonagwo ta twĩ mũrigo Ngai, ũgĩtũkua Mwathani, nĩgetha Ngai ũtũkuĩre mĩrigo itũ, na nĩgetha ũtũhũthĩrie tũhote gũkũgoca. Jehova, ndaneana andũ aya aku moko-inĩ maku, kiugo gĩaku kĩrĩa maigua gĩtonye ngoro-inĩ ciao, kĩgarũre mĩtũrĩre yao Ngai, gĩtũme ma-advance Jehova, ona igũrũ rĩa ũthamaki waku Ngai, ona mũtũrĩre-inĩ wa mũhuro wa riũa. Mwathani, twahoya hinya mwerũ ũrĩa ũhoyanagwo nĩwe, tũteithie gwĩtĩkia na tũteithie Ngai witũ wa matu-inĩ gũgwathĩkĩra thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩguo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mawĩko maku Ngai magenagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu, na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkaga magegania, na tũndĩhagia nake nderideria gũgũtũkia hanane nawe. Asifiwe. Mwathani agocwo. Thank you so much Mrs. Nyoro nĩ gũtũrehera kiugo kĩa goro. Nĩ tũgũthara mathaa tondũ tũthiĩte hihi tũcereirwo, no nĩ kũmũririkania atĩ nĩ tũmwendete na wĩigue atĩ wĩ harĩa hagĩrĩire, na Jesu nĩ atũrathimĩte ithuothe. Handũ-inĩ ha athuri a kanitha, handũ-inĩ ha secretary na mũnini wa secretary, nĩ kĩbara wa ndĩgĩrĩgĩndĩ haha kũmenyithia maũndũ marĩa twĩ namo. Services 1 hour with God nĩ gakorwo kuo Tuesday kwanjĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 rũcinĩ. Atumia nĩ magathoma gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Wednesday kwambĩrĩria thaa 5. Nĩ mũrahoywo mũtithie hanini thutha wa gĩthomo. Nĩ tũreciria hihi senior citizen marĩ o kuo gĩthomo kĩao kĩa Wednesday kuma thaa 3. Nĩ gwakorwo na kĩbatithio kĩa ciana na andũ agima mweri 6 wa 2 mwaka ũyũ. Ũgĩkorwo wĩ hau wĩna mwana kana wĩ o mũndũ mũgima, ĩtĩkĩra kuoya form kũrĩ evangelist witũ Ng'ang'a nĩgetha ũhote kwĩyandĩkithia. Ũmũthĩ thaa 8 athuri othe a Kama nĩ twĩtĩtwo kũrĩa Mother Church Kavete kwĩna fellowship thaa 8. Koguo nĩ tũrahoywo nĩ chairman Bwana
Maina tuguthi haria kamutĩ-inĩ ndagĩka nini, tũhote gũcira ndagĩka nini, twĩbange ũrĩa tũgũthiĩ fellowship ĩyo. Koguo athuri othe please twĩtĩkĩre gũcemania harĩa nja. Hena famĩlĩ ya Evanson Kĩnuthia Kuria na kamĩtĩ ĩrĩa ĩraharĩrĩria harambĩ nĩ ũndũ wa kũngania mbeca cia kũrĩha thibitarĩ iria ikinyĩte mũigana wa mirioni 2. Nĩ maratwĩtĩra harambĩ ĩrĩa ĩgũkorwo kuo ũmũthĩ thaa 8 kũrĩa ACK St. Stephen Church Gathĩga. Evanson akoretwo arĩ kĩrigitwo kũrĩa kanitha kũrĩa thibitarĩ wa Nairobi Women's Adams Branch. Evangelist nĩ anatũririkania kĩrathi nĩ gĩkwambia mweri 29 mweri ũyũ. Ũngĩkorwo na mwana ũkinyĩtie mĩaka 11 kana mĩaka 12 ĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia. Ona andũ agima ũrĩa ũtaigĩrĩirwo moko kwĩna kĩrathi kĩu. Ũgoka na photocopy ya birth certificate, kĩbatithio ũgoka na certificate ya baptism certificate nĩgetha kwĩyandĩkithia. Family ya Mr. and Mrs. Mukuria nĩ maratũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa tũranyitanĩire nao hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na ũhoro wa gĩkuũ kĩa baba wao. Mũrathi macakaya na mũrathi mathiko, na nĩ maiguĩte na ũmacokie ngatho na kũnyiha kũnene mũno na kwĩrutĩra kwanyu. Wabici-inĩ ya MP witũ wa macukuru nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe mathiĩte courses cia driving school, hihi na kothi ingĩ itiganĩte, angĩkorwo ndũhotire kuona license yaku, driving license, nĩ marehete andũ a NTSA arĩa magakorwo kũrĩa Wangigĩ kuma Monday mweri 24, Tuesday mweri 25, Wednesday mweri 26, na nĩ marauga andũ acio nĩ magakorwo kuo. Koguo nĩ magateithĩrĩria andũ kũhingũra account ciao cia TIMIS na kũhota kũregister nĩ ũndũ wa driving license. Ũrabatara ũgathiĩ na kĩbandĩ gĩaku, national ID na tũbica twĩrĩ twa passport. Harĩ imenyithia cia ikuũ, famĩlĩ ya mũtigairĩ Peter Mũthama Mwangi na rĩtwa rĩngĩ Peter wa Maguta nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Trufena wa Ngoi Mũthama na rĩtwa rĩngĩ nyina wa Joyce na Mwangi. Korwo nĩ Kĩng'ero nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo-inĩ kĩa macakaya kwao mũciĩ Kĩng'ero Kamũtĩ-inĩ stage kwambĩrĩria thaa 8. Nĩ maratũria twĩthaithanĩrie nao ũhoro wa bill ya thibitarĩ na harambĩ gũkorwo kuo o kũu mũciĩ ũmũthĩ thaa 8. Mahoya na gũka kwanyu nĩ maracokia ngatho handũ-inĩ ha family nĩ Simon Ngotho. Family ya Anthony Ngũgĩ Gĩtũngo nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Margaret Jerry Njoroge kũrĩa Kĩvĩcĩko. Nĩ gacũcũ ka Anthony Ngũgĩ Gĩtũngo kana wa Mwerũ. Andũ nĩ maracemania kwao Kĩvĩcĩko mũthenya nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Mathiko nĩ Jumatano mweri 26 mweri wa Januari Kĩvĩcĩko kwambĩrĩria thaa 5. Family nĩ ratũra tũnyitanĩre nao gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9. Andũ-inĩ a family nĩ Kenneth Gĩtũngo. Family ya Evanson Mũrĩma wa Itathu nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa baba wao Evanson Mũrĩma wa Itathu ũrĩa wetirwo nĩ Mwathani mũthenya wa Jumatano mweri 19 mweri wa Januari gwake mũciĩ Engineer. Nĩ ithe wa Moses wa Itathu Mũrĩma na rĩtwa rĩngĩ aretwo Tasu. Mathiko nĩ Jumatano mweri 26 ũyũ wa Januari. Maratũria na gĩtĩo tũnyitanĩre nao. Andũ maracemania kwa mũriũ Moses wa Itathu hakuhĩ na kanitha wa St. Stephen Gathĩga o mũthenya o hamwe na kũrĩa kwao mũciĩ Engineer. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9. Na mũndũ ũngĩenda gũkamatwara mathiko kũrĩa Engineer hena ngari
nä ĩrarĩhwo ciringi 800 gũthiĩ na gũcoka. Andũ-inĩ a family na kamĩtii nĩ Samuel Mũrĩma Kinyanjui. Thank you. Mwathani wa moyo mũrathi. Thengio treasurer wa gũtũmenyithia maũndũ na njĩra tũkũigua. Ngai akũrathime na mwega. Hau nĩho twakinyia mũthia witũ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ, na handũ-inĩ ha ciana mũtũheaga nĩgetha tũcitungate, ndĩmũcokerie ngatho aciari nĩ ũndũ wa ũrĩa mũkoretwo mũkĩhe ciana. Ndĩmũririkanie atĩ kũrĩ na calendars itithirĩte, na he amwe moire, angĩkorwo ndũhotete kũneana mbeca cia calendar, no uneane cikinyire mwarimũ o wothe wa Sunday school, kana ona niĩ twarĩkia service no njoe. Na angĩkorwo na wĩna calendar gwaku mũciĩ, ĩtĩkĩra kuoya ĩno ya ciana, na nĩgetha ũnyitĩrĩre wĩra wa ciana thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Project ĩyo nĩ gũtũteithĩrĩria, na nĩgetha ona mahinda marĩa megũkorwo makĩhinga cukuru mweri wa gatatũ, tũkorwo twĩna tũmaũndũ tũngĩ tũgwĩka nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai. Koguo ndũkae kuga 200 nĩ manene, ndũkae kuga wĩna calendar gwaku mũciĩ, ndũkae kuga atĩ thikũ ici tũhũthagĩra calendar cia thimũ. Ndamũhoya, ndamũthaitha, mwĩtĩkĩre kuoya calendar icio na nĩ mũkũrathimwo. Nĩguo, thengio mũno mũtungatĩri, na Ngai amũrathime. Asante sana, turogame ithuothe and then alafu tumaliza service. Nataka kushukuru Mama Shiko kwa sababu ya kutuhudumia. Kwa hii diocese wamehudumu so many years na Mutungatiri Nyoro, na ni watu ambaye tunawaheshimu sana, so thank you so much. Mwadhie All Saints, musalimiane sana na Mungu awabariki. Na nataka kuwa appreciate kwa sababu ya vile mmekuja kanisa in very good numbers. Kwa hivyo Mungu awabariki, na najua kwamba Mungu atatusaidia. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunapomaliza service, uwe pamoja nasi kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Tukuone Mungu wakati ambapo tunaondoka kwa zile shughuli zote ambazo tuko nazo. Tunaomba Mungu kwa sababu ya kama kwa wakati huu wanaume wote wakijiandaa kwa sababu ya kwenda Kabete saa 8, tunaomba kwamba Mungu uwe pamoja na wao. Wapatie jani mercy, wapatie protection. Na asante Mungu kwa sababu ya Maina Wanjonjo na wale wengine ambao wako kwa leadership ya men. Wabariki Mungu kwa sababu ile kazi wanafanya. Asante Mungu kwa sababu ya this congregation ambayo wametufikiria, tuena Mama Stanley na watoto wetu, na ile kazi yote na ile support, moral support ambayo wanatupatia. Especially hata kwa sababu ya hiyo visit ambayo watatuvisit on Saturday, tunaomba kwamba Mungu awabariki. Na ile yote ambayo tumepanga mwaka huu, tunaomba kwamba uwe pamoja nasi. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na leo uhoreri wa Ngai uria utengemenyeka uria utarie, uria garangoro shanywa na gwiciria kwa nyine gatha mutore mumenyete Ngai ona mumwendete, ona kimuro ake Yesu Kristo mwathani witu. Ninge kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe, ithe na morio na Roho Mutheru kirogia na nywe na kirikara na nywe hindi ciothe tene na tene. Mwathani arikara na nywe. Mwathie na wega, and God bless you so much. Asante kwa sababu ya kazi mzuri. Mbarikiwe sana. Asante. Amen. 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 Jesu jikaria moteine, gethimaine kia utugi, erowirwo kuonania ruma Golgotha. Moteine, rore kushagai, kinyangure kahuroka, more waro, efebekaga moteine, wendo nada ikanjoya, nakwaderi waike, okanjagararera, moteine,
mountain. Oromekan yagundi kerurine kyagwo ekoshaganga owe yetagerera moteine enakeregerero nenga kinya mpore mosyo mondakawe igoro moteine moteine dore koshaganga iwa kwanginya